Okire mwega hwaini uyu ngitwacemania ni njui tuma nawe mathaa macio matano mathaa ma rucini no ni ndacoka oro ringi nigetha tukorwo tukiaririria maundu maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na turogire nditimurano itu tukwaria mothe wakinya na mauthi wa na mbere wakinya ni guteta no nginya tutete nigetha maundu mothe makorwo magikara wega na muthenya wa muthi ndina gikeno tondu ndina athuri matiganite Kenya mbiririo haria haraihu nani wakiri karibu sana Thegi muno bana Njogu ni gutwita Kameme TV na mundu wothe uratwirorera ni twamugeithia ndamugeithia na ni gutunyita baru o gwaku andu wa Roma na ni gikeno muno tukiaririria uhoro wa bururi na tigutiganiria tondu riri ni hinda riria tutikuga ni kahindi meruka no ni ha kwibanga na ni kumenya mitaratara itu itari atia reke tutigaturuke reke tutigacunge ngatho makiria senator wa Laikipia Mheshimiwa John Kenywa ni thengio muno ni kunjita guku gwa Kameme nigetha tuthie na mbere na Nditimurano ino gacokeria Ngai ngatho ni gutukinyiria ihinda riri mathaa maya ma hwaini na tukauga turi oku wega na njuge ati twambire na kuga itari ndundu rihuragwo na njugu memwe ni wega tuikare tunyitanire na tuge o uria turathi tukirutaga wira tokire kire bata muno Njogu ni uria andu aitu mangikwa makiruta wira tondu ona tungitinda tukiaria kwaria gutigutiteithia muno tondu kire kire bata muno ri ni tugage kahiu boco-ini na kagoro karime gatiana kagoro kari muhu nema karibu sana oda muruta boco-ini tondu gutanyaga gukorwo na Mheshimiwa mubunge wa Ndarago Mheshimiwa Jeremiah Kioni no ni acoka kumenyithia ario mashinani ona angigeria ati ndangihota gukorwo agikinya on time no turigetha Kioni rucini rumwe nigetha maranirie imwe kwa imwe na ikari a Ndarago especially tafare ya rucini no mundu uria ndaruta boco-ini ndamwira gitikia Mheshimiwa Kioni gitigo ikara utheri karibu bwana Ikonya asante sana bwana Njogu na ni thengio ndio wa kunjita na ni no na ndi mufiraga mwanjita na ndi boco-ini ndetekera guka nigetha tukiaraniria maundu maigana na njuge ni ngoretwo na weekend njega muno tondu ni turakorirwo twi headlines ni cia thi ngima for the right reasons weekend yo ni turakorirwo na muteng'eri gwitwo Kipchoge kuria mwana witu umwe witu wa bururi wa Kenya agituteithia muno gikiro-ini cia thi ngima na twacoka twakona mwiritu ungi nake uracindire mahenya kuria na break record kugo tuge nitukoretwo news-ini kwa itumi nyingi njuru twita bururi no nitukerete muno ati weekend iyo niturakorirwo twi news-ini kwa itumi njega njikiuge karibu mwiroreri wa Kameme TV station ni endetwo ni andu ingi muno nginya kuria mashinani nigetha tutigirire ati nitwaria maundu ma guthondeka bururi uyu na ma guthondeka muno makiria ruriri rwitu tondu aria turaria haha ruriri ruru mundu aba kuhangira kwao utanahangira kwene na tukire maundu ma ruriri no ni tugikenete muno weekend iyo turaikarire wega na ni mwekire wega muno Kameme TV no ukava ucio wega muno na twina gikeno and we are proud as Kenyans no kuona andu tungitira weekend iyo tokorwo akiri no ikie mugambo iguru rigie ndeto yo no human is limited thengio muno hindi yo twari niguo hindi we gitwari haha ri ni twaririe uhoro wa macani na gikiro kinene muno ndeto yo ni nyitite thinga gona kamweke karia andu aya metagwo KTDA Holdings Limited marai na kamweke ga gwika marketing ya macani nigetha macani makorwo makimenyeka thi ngima mundu uyu ngibuzogeri arekirite haha kirembeko kia Ineos ona ringi mundu wi kuria kabenguria ndoi ona mundu wi thika ndoi no korwo KTDA ni rekirite na haha thutha macani ma Kenya Ketepa nywa macani riu nona riu thi ngima ri ni ngiramenya uhoro wa macani ma Kenya reke njoke hau ha KTDA ni tuguthie ndeto-ini ingi tondu KTDA ni ngiona na ni mukundekera korwo mure KTDA mutikoneta da mucinura no ni mahari nyona ate henagia andu KTDA ti ya thirikari ti Kenya Tea Development Agency ti Kenya Tea Development Authority ni acenjirio na acenjirio gukigerera mutaratara wa privatization iria ukite hindi ya World Bank 1990 ndirago guo ni undu waki tondu ina kambuni ingi
na kambuni ĩmwe nĩ ya marketing ya macani. Rĩu haha rĩ turerwo ati bilioni 65 ni ciaingira, no bilioni 45 ni ikuheanwo. Icio ingirathie ku ngauga atiriri marauga ati ni guthi gwe kambuni ici ciekaga marketing na koroco. Mheshimiwa wa Ikonya nĩagweta ũhoro wa mũndũ watũgĩria bũrũri wa Kenya. Niki tutonire ona hanini marketing ya bũrũri wa Kenya. Kipchoge ni athie ni anyita bendera ya Kenya. Na mũgathe president ni augire ati ni wega muno ni akena kuona ati Kipchoge kiria anyita kia mbere ni bendera ya Kenya. No makiria ya bendera ya Kenya ri gũkũ tutirona Kenya Tourism Development Board ikiuga ana brand Kenya, brand Kenya kamwe karia Kenya. Rĩu turatangatha ũhoro wa Ineos, turatangatha ũhoro wa Samsung, turatangatha ũhoro wa Nike, kiratuga Kipchoge kiria magiri 20 rora kiri 60 rĩu turendia indo cia mũkoroni mũndũ wa nanja tutina seize the moment turareka kuiwa turareka marĩa kuoya kamwe ka mũndũ waki nyendaga atiriri muci ndumenyagwo ni murari menyagwo ni muroki na ni wega muno uguo akiri arauga uhoro wa thĩ ng'ima kiria kirangenirie muno hakwa ndarikia kurora ri to ndiragira macindano macio ndi haria Nyahururu stage turari handu stage ni turaragia na andu ni undu ria ndirathomirie umwe ri ni ati ni ndi Nyahururu ri ni ithuothe ndironaga mundu utagwo Eliud Kipchoge Timo Kabira ndironaga urumwe witu andu araugagiririo Eldoret akaugiririo Nairobi akaugiririo Nyeri Mombasa undu ucio urandutaga atiriri ke tutangioya opportunity toguo mundu gwitwa akiria rauga ati horo wa marketing itwire atiriri twambe tutige guthii kunene tucoke na mucii tutige kwigayania tukaugaga riria ndirarugama ndita mutongoria wa bururi uyu witu tita mutongoria wa ruriri runa tondu riria ararugamire kuria ri ni athungu ni akenyothe haria bururi wothe waruma hindi turauga atiriri mundu witu haria hothe turari ni ngauga uhoro ucio rabatire guturuta ithui ta ateti na mundu gwitwa Ikonya haha ati koguo ithui turi andu a bururi uyu wa Kenya nikio mundu gwitwo wakiri akiuga atiriri marketing ri gukimarketwo ri bururi wa Kenya tiko marketwo atiriri kahua gaka ri kamacani maya ri maumite itura rina kama maumite hana maumite bururi witu wa Kenya na undu ucio ni hakwa uranjira atiriri it is not all lost turi ona ihinda tungihota gucokanira ta bururi tuthie na mbere na nikio gire ndauga ndambia gukwira atiriri itaritari ndundu ndihora na njugume emwe kiria tubatie gukorwo tugithoma na uhoro ucio na tukiuga uhoro wa marketing which is very good ito ni uhoro wa bata muno makiria tubataire nigetha tuhote gwika marketing ri twambe twiyage ta we Njogu mundu gwitwo Ikonya twiyone ta andu a bururi wa Kenya na nikio ngithii America mabaga ni ukuigua mundu akiuga I come from United States abaga ona ndauga Texas aganaku toria we riu urongiuga ritwa riaku ri kana mundu ta Harrison nake njuge Harrison tondu riaku ringi no ririge Harrison athi handu angiurio ritwa ri aragio what's your name akauga Harrison nigetha amenyeke ni waku ri akorio riu ringi nigetha riu eke atiriri aclassify amenyeke mundu uyu ni mundu muna no riria turagathagiriria Kipchoge aronania bururi uyu witu no tunyitane na tuthii na mbere twi kindu kimwe tukiendia macani mundu una utaumite kuria kuri macani ta kuria Laikipia ngamenyaga macani ma bururi witu wa Kenya ngiuga horo wa ng'ombe citu cia Laikipia mundu gwitwo Harrison ataumite kundu kuri ng'ombe akanyitaga mukono tugathia twi kindu kimwe tukamenyaga wina komu wena kuigo wa nyina na riu ni urona ta Ikonya kuhotana ni gwendete kuga aria maraigwa ruriri ruthiomi ruru ndirari no taraka jabe ngiro ndumwe undu ro bata muno ni atiri na senator ni cigo njega muno ati undu ucio ni warehire urumwe tondu ni hare nderoragira twari andu akabira nyingi muno na andu matiganite mutino wari riri twari tia kwirorera ihenya ria thira na twakenyerera twi ya Kenya tondu ni mwitu wa cindai kundu kuria mundu acokiria agithie aima hau athire ku kana andu ra twigarite hau kwi mundu ndonire wahota kwigurira mucuba muna wa whisky ungi ara fodi mai maikatu ungi ara fodi na ndarora andu ara twari na ngona hihi uyu wa whisky ni mbeca cia uyu ranyua mai akugetie handu ni tugacokania twi urumwe na twi ta bururi no toguo wakiri kiranjuera iga haria oko ni horo to wa KTDA uni horo kinyite riri ati no nginya tunjigie na andu omiriru nigetha tuge na mundu kunyita maguru uri ungi anyite hia turundende gweno tondu wathie Mombasa haha kuria auction iyo ikagirwo ukore itangairia
cikoragwo kuu auction iyo no iria tuhete ite na no ora expect mathie magathondeke watho wa guthondeka ati macani murimi ndakahatiririo ndakwira murimi egutura uguo twaga kugia na andu omiriru ta ithuĩ twi haha tondu ni ndĩramenya nĩ njamba cia bũrũri tũngiuga atĩ we wakiri kĩnyanju twakwihe ona watihio nyita hĩa we nawe senator nyita na gũkũ rungu harĩa ũrĩ nyita na niko nyanyite magũrũ tũmĩrũnde tondũ twaga gwĩka ũguo ona twenda gũkorwo na ũrũmwe arĩa angĩ makĩrĩaga indo cia arĩa angĩ tũrĩkenagĩrĩra haha mheshimiwa na njĩtĩkĩria bwana Njogu gũtuĩkĩte atĩ kambuni ĩno ya KTDA kĩndũ kĩretwo holding company limited reke njokere hau ti gwĩtagwo tu KTDA no KTDA holding ĩna kambuni ingĩ mũgwanja ĩnyitĩrĩire hau na kwĩragwo atĩ mbia mũrĩmi athiĩ atinio nĩ ciroka haha Majani Insurance Brokers either wa KTDA no warora director aria me body-inĩ ya Majani iyo yeretwo green kiria ĩrĩa mahe gobo director no director matambĩte kũu kambuni icio ngori ũguo mweciria itang'aire athiĩ kũrĩa Mombatha cikwaga kũnyita mũndũ ũcio uretwo director kambuni icio tambĩte kũu nĩ rwake na nĩ ngatho mũno na ndeto ĩyo nĩ ngũkena nĩ tũramiarĩtie mũthenya ũngĩ twĩna mheshimiwa Kuria na mheshimiwa Ndindi Nyoro na ndĩrona macoka the following twarĩ Monday I think Wednesday nĩ mathire thĩinĩ wa mbunge na magĩta press conference na abunge a kũndũ kũrĩa gũkũragio macani na tũkwĩhoka anene acio nĩ megũkorwo no makĩria ya press conference nĩ ki nĩho mheshimiwa aragweta nyita harĩa ũrĩa ũngĩ anyita harĩa na rĩu mũrĩmi nĩagĩrĩirwo kũria kĩũria wewe director atia wa Majani Insurance Brokers na we KTDA no gacoka ũgatuĩka atĩ we green leaf sako I mean fake hero no we tu we hau na no wacoka ũgatamba kũthiĩ Mombatha ũgatherera ku auction-inĩ we nĩ twenda gũkweheri watuĩkire atĩ director ũcio arathurwo hau na hau wothe KTDA akorwo ĩmoko-inĩ mao. Thank you. Bas. Yuma o introduction. Na nĩ njũĩ ndeto ĩno ya macani nĩ tũkũmĩrũmĩrĩra na njĩra nene makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩka na kahũa in fact ona ũhoro wĩgiĩ kahũa ti atĩ nĩ mbei gathũkire no ungumania ũcio o ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa especially wendia-inĩ wa kahũa na gũtuĩkaga ũngĩingĩra thĩinĩ wa business ĩno ya kahũa uge atĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩyenderia uigagirwo mihinga ndũngĩgakinya hau no ndeto icio nĩ tũgũikara tũcirũmĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kibra nĩ ũrĩa ũrathiĩ we kana we nĩ online soldier ora campaign? Kibra ndĩkuo online na nĩ bangĩte gũthiĩ nginya ground. Ũrathiĩ gũ campaign rau handshake candidate there's Mariga ndathiĩ campaign ya Mariga tondũ nĩ ũndũ wa Jubilee na thurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee na ndĩ mũndũ believete na ideologies cia kĩndũ gĩtagwo kĩama tondũ nĩ thiĩte na ngakorwo thiĩ na njĩra ndikĩru mũno ngastadi ũhoro wa ciama na ngarora mabũrũri marĩa marũgamĩte na ũrĩa ciama imatwarithĩtie ngorora bũrũri ta wa China ngorora bũrũri ta wa South Africa kũrĩa twĩrĩgĩte gũtũma andũ aitũ including Secretary General wa kĩama gitũ kĩa Jubilee ũrĩa ndĩraigua ena mũrũgamo ũtaramenyeka mwega nĩ wanaku mũndũ ingĩtũmĩra kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ ũratũhũĩka ũthiĩte agastadi ũhoro wa ciama ũrĩa irutaga wĩra kũrĩa South Africa nĩ kũrika hingo ĩrĩa mararĩ na gũkũngũĩra ANC gĩkũngũĩra ona China no yarĩ mĩaka hakuhĩ igana rĩmwe kana 50 ũguo ya kĩama kĩa ANC na kũrĩa China no athiĩte ngamenya atĩrĩrĩ kĩama nĩ gĩkũragio nĩ ene kĩama na andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama na ngaigua ruo rũingĩ mũno atĩ nĩ gũkorwo atĩ mũndũ wa kũiguĩrwo tha ta Maina Kamanda mũndũ waregirwo nĩ andũ a Nairobi nĩ gĩtiathiaga gũtunya mũyuthi na by the way andũ thirikari andũ itũ ati Maina Kamanda kona gĩtĩ kĩa youth na people living with disability kũrĩa mbunge ndio ndikĩrĩkia maithe senator atwĩra atĩrĩ ena wathe acha gũkĩagwo no Millicent Omanga nĩ mũtumia kĩrĩ gĩa atumia nĩ kũrĩ cia atumia nĩkĩo Millicent Omanga maheirwo gĩkĩ kĩa youth and people living with disability na nĩ werwo nĩ senator haha atĩ mũciĩ menyagwo nĩ mũrariti mũroki na ithuĩ nĩ ithuĩ arari kuo no tũkũhe ũhoro ngaigua ruo rũingĩ mũno atĩ mũndũ wa kũiguĩrwo tha ta mũndũ ũgwĩtwo Shebesh nake atĩ andũ acio maregwo nĩ andũ mũthenya birigisi mathi ithandũkũ-inĩ ma kũmahe kura
maiguirwo tha ni thirikari ino ithondeketwo ni Jubilee maheo iti ati riu nio me muhari wa mbere kugiriria kiama na kugiriria president na deputy president ni njuga atiriri andu acio ni meherio kiama-ini nigetha kiama gitio na tumenye undu umwe bururi uyu gutire mundu mugirie kurugamia mundu hakana na gutire kundu kwa mundu guku Senator na handshake ino handshake tumwira thina wa kiri ino gutire kundu igatutwara handshake ngwenda kuga nĩ wega mũno nĩ maũndũ macio marathiĩ kĩbĩra tondũ nĩ democratic right andũ gũthura andũ arĩa makwenda no ndĩna Njogu woria kana ndiĩ kana ngũcokia kĩũria kĩu kana no gĩkonyo ũrĩtie kana nĩ ngũthiĩ kana nĩ thiĩte kana nĩ bangĩte gũthiĩ ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre thĩna ũrĩa ndĩnaguo thĩna ũrĩa mũnene ũrĩa ndĩnaguo nĩ kũndũ kũrĩa Laikipia ta rĩu nĩ tũraiyirwo twarĩkia kũiywo ng'ombe citũ irathiĩ irorete kũrĩa kũndũ gwĩtwo Baringo ng'ombe nĩ tũraciona itonyete mũkuri-inĩ ũrĩa irathiĩ anake marageria gũkinyĩra erĩ thaa ici tũrarĩ nayo me thibitarĩ mahũranĩte na andũ acio thigari nĩ iraikia bomu ona kĩrĩa tũrahotire gũcokia na nĩ mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo ng'ombe iria cia mũthuri ũgwĩtwo Maina aracokirio kori andũ ona nĩ mahũirwo mũno marerwo marũgamithio macoke na thutha koguo niĩ ngwĩre nama kĩrĩa ngũ-concentrate nakĩo nĩ o ta ũrĩa ũrerwo nĩ ikonya rakwĩra muci ndũmenyagwo nĩ mũrari ndũmenyagwo nĩ mũroki ũmenyagwo nĩ mũrari niĩ mwene ngũikara kũrĩa Laikipia nyambe hũrane na ũhoro ũcio ũhorere na kĩndũ ngwĩka tondũ mũndũ wa kanitha na nĩ hoyaga mũno makĩria ngũikara o kũrĩa Laikipia thiĩ na mbere na kũruta wĩra tũrarĩ nao kũrĩa kanitha-inĩ ira tũrarĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa kanitha wa Catholic wa Rumuruti ndũma hau ndĩrathiĩ wa Deliverance kwa mũndũ wĩtwo Francis na ndĩracoka ndũma hau ndĩrathiĩ PCA niĩ ngwĩka ũndũ ũmwe ngũikara kũrĩa gwitũ Laikipia ndume mahoya kũndũ gwĩtwo Kibra tondũ mahoya nĩ mahotanaga hoe njuge kũgĩe na thayũ ndarĩkia kuga kũgĩe na thayũ rĩ njuge let the best candidate win na njuga let the best candidate win rĩ na njuga democratic right ya kugore exactly ndauga let the best candidate win rĩ nguga ũguo nĩkĩ tondũ ona ndathiĩ Kibra kĩrĩa ngwĩka kĩnene tigo kwaria kura igaikio nĩ andũ a Kibra kure gĩkio nĩ andũ a Kibra harĩ ndĩrenda kuga nĩ haha na kĩrĩa kĩrathumbũra mũno makĩria niĩ ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ mũndũ ũrĩa ndĩra support by extension na mahoya rĩ ndũĩ ndingĩkĩhoya ũguo no nginya njuge mwathani teithia ng'ania to kĩrĩkanĩro kiugaga ũhoe na ũkahoya ũkĩgwetaga na rĩtwa koguo rĩ ngũhoera mũndũ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩgetha ahote kũhotana no kĩrĩa kĩrathumbũra mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shebesh ndĩramuonire Laikipia no ũrĩa arokĩte Laikipia rĩ mũndũ ũrĩa arokĩte nake rĩ nĩ mũndũ twarũgamanĩte nake gĩtĩ kũu Laikipia mũndũ warĩ wa kĩama gĩa KANU atĩ nĩwe ũrathiĩ kuonia andũ a Laikipia ũrĩa magwĩka na nĩ tũmũĩ tondũ Gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ rũgano rwa mũndũ rũthomwo tondũ rwamũtigaire clip ici ndĩronire kĩrĩa arokĩte na mũndũ waregirwo kĩama kĩa Jubilee na nĩ ũmũĩ akĩrwo kĩama gĩtingĩmwenda na rĩu agĩũka nake akiuga atĩ Ngai ũcio nĩwe gũthomithia andũ ũhoro wa Laikipia reke ngwĩre Njogu Gĩkũyũ kiugaga wega atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo irimũ rĩtiugagĩrwo ngemi tondũ rĩgĩaga irigithathi nĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinganda njũkĩ ona ĩrĩ nguo ndĩmumunyagwo tondũ rũbara rũkoragwo rũrĩ o muoyo na nĩ tũĩ mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ mũno ũcio ararehete Laikipia tondũ nĩ tũmũĩ na tũkamenya atĩrĩrĩ arauga nĩ acenjetie atĩ nĩ mũtungatĩri nawe Njogu nĩ ũĩ njuĩrĩ ngiuma kĩongo yũke maitho-inĩ ĩtagwo mbutu no njuĩrĩ yauma ritho-inĩ rĩ ikũrũke iniũrũ-inĩ ĩtagwo macarufu no njuĩrĩ yaikũrũka yoka kĩreru-inĩ ĩgetwo nderu no njuĩrĩ yoka gĩthũri-inĩ ĩgetwo maraika no njuĩrĩ rũruka rwa kĩmbu tondũ nĩ nguonete pesa nĩ tegũthiĩ tũgũcokereria tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ araihu